andå a Ngai ndanathiä maå-ndå-inä maingä no må thä nä maritå no Ngai nä egå tå teithia karibu må no thä-inä wa tabarä ra ä no ya gä thå ri-inä kä a Nungari na nä kwenda gå gå cokeria ngatho nä å ndå wa gå koragwo må tambo-inä å cio wa EV Nungari YouTube channel na makiria gå support wä ra å yå ndutaga. Ngai wa mwaro må rathima. Thank you so much my subscribers nä inyuä må tå mä te nginya hau no tungata å yå nawe å ta subscribe te ä tä kä ra tu kå nä support ndute wä ra å yå gå kå nä ndäia na å ka wä iguä re rå rwa kä eha. Anake maciarä two marä agima na mararä agima no rä u må rimå å rä a menaguo nä ndiä ndaigua maå ndå ta mau. Nä kå inaina mainainaga na matingä hota kwaria mategå stama na nä maragia wega o nginya manyue njohi. Ahoi Ngai nä ndamå tå ma mahoya må hoere må ciä å yå. Å nä må ciä å rabatara mahoya. Karibu sana. Nä mwanake å cio anyandä kä ire inbox ndäciragia nä må ndå å koragwo rä rä-inä ahe rå gano ngä tå ma må ndå arä amwe mandeithagia wä ra ngä tå ma må ndå gwä two Kombo akoragwo rä Muru John Kombo niä akä njä ra å guo rerwo nä guo na nä kä o ndä gå kå koguo rä karibuni må iguä re rå gano rå rå o tå kä hoyagä ra bamä rä ä no. Odi o muigaga o murango uikare muigue rierai okay horo wanyu kwega he bitagwo atia Dennis Degwa nie nä å njå Nungari thank you nawe niä ndä mwega njä go John Mwaniki wa Musiri. John Mwaniki wa Musiri nä oranyandä kä ire inbox ya Facebook. Yes. Aya wä borowa wakwa bono na ona de ra ke ni re ta ko ra jeri wa thuri todo ni mo ra ta na au mi te de ini ewe ujeri wa gathuri ewe haha kwao nä ha nä njå kä te no ndiraririkana mo nge to ma koguo nä na gå kå twauma okay rekei tå hoe. Mwathani thä-inä wa rä twa rä a Jesu Jehova Ngai nä twakwambararia mä araho ya å må thä Ngai we wä hinya na ũhoti Mungu mweza yote usiyeshindwa mwenye nguvu zote na kuinua jioni na dhuhuri ya leo ni kwa maana wewe ni Mungu. Asante Jehova gutire hinya ukirete waku Ngai. Asante Mungu wangu we mwenye uliumba Ndegwa na ukaumba Mwaniki. Mungu wangu unawajua kwa majina Jehova, walizaliwa wakiwa wazima wakakuwa wakiwa vijana barubaru, lakini kwa saa hii Mungu wangu wako katika vitandani Jehova. Nilikuwa naona akiniandikia story sikuwa naelewa, lakini Mungu nimejionea na ninajua vile nimefikisha miguu yangu mahara hapa. Jehova utatenda kwa maana wewe ni mwenye nguvu na mwenye uwezo. Mungu wangu hakuna jambo nzito mbele zako, hakuna jambo ngumu mbele zako. Mungu wangu shuka Jehova, shuka, jina lako litukuzwe, shuka, jina lako liinuliwe. Haruruka Ngai, haruruka Munyamaki Jehova, guko kurabatara tu guoko gwaku, guko kurabatara tu hinya waku Jehova, ukawegocithie, ukawiteithie Mwathani iguru ria Ndegwa, iguru ria Mwaniki. We
urakorire mundu uraturite rũĩ-inĩ Jehova Ngai utarahotaga gwĩtwara harĩa andũ marelindaga uramwĩra kĩbarĩ netware mũthamaki rĩ arahona mũrimũ wake rĩ ndũgĩũke ũcerere mwaniki na ndegwa nĩwe wandũma Ngai na niĩ nĩndathĩka na nĩndakinya gũkũ ũkawĩke ũrĩa wĩkaga kũrĩ arĩa magwathĩkagĩra ũkawĩke ũrĩa wĩkaga kũrĩ arĩa makwĩhokete ũkawĩke ũrĩa wĩkaga Ngai wakwa kũrĩ arĩa magwĩtĩkĩtie naguo ũhoro ũgĩkinya mũtandao-inĩ rĩ Jehova Ngai ũkorwo ũkinyĩte mbere na ũtũmĩte ũteithio wao Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kũhoya na gũcokia ngatho amen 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 rĩu rĩ mwĩroreri niĩ nĩ nyonire na kanua tondũ kwĩ maũndũ mũndũ onaga ũkarigwo nĩ atĩa no rĩu rĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai witũ nĩ Ngai na nĩ njũĩ harĩ ũndũ egwĩka mwaniki nĩ wanyandĩkĩire inbox ya Facebook ona nyingĩ ũguo Ngai nĩ atũmire nyone nĩ wandĩkĩte tene no ndekarire ta thikũ cigana kana wandĩka nyingĩ ndũraikarĩte he anti Saudi yo anti yaku wĩ Saudi anti wa jiro no wandĩkire nĩwe niĩ ũrĩa ũroragia Ngai rĩtwa kĩho yo hĩndĩ ĩyo nĩguo okay rĩu rĩ ũranjĩrire warwarire na mĩaka igana 18 no mũkũrũ inyuĩ rĩ na rĩu nĩwe warwarire mbere we nawe wakinya 18 wekinyirie rĩ ũrwarĩte mĩaka igana ikũmi ndegwa 5 mĩaka ikũmi ũtũraga hau mũtarakeria na microphone ndegwa rĩrĩ mĩaka no igua mahoya nĩ maruta wĩra ndegwa nĩ araria ndegwa na mĩaka rĩu rĩ atĩ ũranjĩrire nĩguo mwarie no mũnyuire njohi na twamenyire maũndũ maya through experience yes tondũ aria mwĩre aria ndegwa we uma nĩkĩ ndwarie ndegwa mwamenyire aria nako rĩu no mũnyuĩte bado nĩ arakena nĩ microphone ndegwa twĩre ũrĩa gwathire rĩrĩ ona niĩ rĩu niĩ ndĩna
Tiga. Ono moko oro. Alafu mie. Alafu sister. Ona. O muri atatu. Tatu. We niwe mukuru mwaniki. Yes. Ugacokwo ni ka sister yaku. Ni okaga kumurora. Ni oka. Huwa na kama. Ho. Ta. Nio. Ho. Ta. Unaona. Gwa. Ena gwake. Yes. Gwake. Unaona. Plus. Anake. Du. Anake aduvi. Fa. Na. Ka. Zins. Na. Naona sasa. Na. Wa. Ma. Mi. Mwe. Na. Wa. Fa. Fa. Naona. De. Mo. Ka. Naona sasa. No. The yo mia ra vi no o ra zo ka todo tu ge to di vi Twendi ndwari na thina. mia Ndwari na miario. Twendi. wa Niguo agire thina wa miario. Tene no kwainaina. Twendi niguo agire thina wa miario. gwa Na kugwa rwanjirie ni ugwaga. si de li gwa o ju de sa ka me ta ni go ke o gu ge gu ra ro no kia te de li go ti de wa oi li Ti thina wa kwirigo. Koguo ti kibaba. Plus ni lady dina oyo gui si lia ni wa fa mi li to do o ta ka zing ko re mo Kwa brother ya baba wanyu. sister go Sister ya baba wanyu. o re o Uria omonirie guku. eni Ni murwaru. o Uguo. o ne we wa de Niwe wambirie kurwara. so o Na we ndegwa wĩigua nĩkĩ? Ndegwa ta rĩu we mĩario wĩnayo na ndũraria, ndũkĩarie. Rĩu niĩ no ona niĩ. Ndũkĩarie na kanyamũ. Microphone. Then aku de Di. ona Awe. Ndi na ku ni jai. Ndũkĩarie. do Rĩu ona. Wewe ona ni 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1. Ndegwa aria. Tũigue nĩkĩ gwathire. Ndikũgũra mũgate. Ona ni wathire. Ona
ona ni wathire atĩrĩrĩ ona mũthee ndiũĩ nĩndĩrarĩ wĩra wa mbucĩrĩ Ngai. ona ndĩroka haha ndĩraremwo gũthiaga wĩra rĩu Ũkĩremwo gũkĩra. ngĩremwo biũ ona nĩndĩraiguĩka Ĩni. Wĩ sawa. Thiĩ na mbere. ngĩremwo gũthiĩ na mbere nona rĩu niĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ Wokĩrire rĩmwe ũgĩkora ndũrathiĩ. ningĩ ngĩremwo gũthiĩ na mbere migo ona ni Ngai. ona ngĩrigwo ngĩrathiĩ na mbere ngĩra bro ĩno itũ ngĩmwĩra bro takũrathiĩ atĩa ona Wanjirie kũigua magũrũ nĩ maga hinya. magũrũ maga hinya biũ ngĩmwĩra Kwaria rĩu gwacokire kũrehe thĩna rĩ. kwaria ngĩra mũthee ngĩra mũthee tangũ Nũrĩ. acadia ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mũthee kuo bidi Atĩ mũthee kĩ? ngĩmwĩra mũthee kubidi ũgũre kĩndũ nĩguo twambĩte tũgathiĩ Mwambire mũgĩthiĩ thibitarĩ. twathiĩ thibitarĩ na ti ĩmwe Nĩ nyingĩ. no ndagĩtarĩ magatwĩra Ndarona mũrimũ. wa mũico nĩ wa kanyanjara nĩwe nĩ mũmĩrũ nĩwe watwĩrire niĩ ndikũrĩa mbia cianyu rĩngĩ cokai ndamũciĩ ũyũ ti mũrwaru. Akiuga mũcoke mũrore ũhoro na mũciĩ. Mũtirĩ arwaru. Thutha wa test cia mũtwe gĩthũri hiho na mwĩrĩ wothe nĩhetagwo David nĩ Surgeon. Neurosurgeon. General. Kenyatta. Thibitarĩ. Okay. Na rĩu ũhoro wa njohi rĩ, no mũndũ wonire mũkanyua? Tondũ twerirwo tiga na ndao tondũ itiramũteithia.
no rĩu ona njohi ndĩkũmũthũkia. No o na no for he so he chose you poison ho do ya go ĩrĩa ũthũ ya kũmũiga muoyo. No reke ndĩmwĩre ta makamũtigũkua mũkũhona na mũkenere wanake wanyu, na ndenda kũmwĩra Ngai egwĩka maũndũ ona inyuĩ mũgegie. Rĩu no mũhũragĩra nguo mwanyua mwanyua rĩu nĩ mũhotaga gwĩka ũndũ. Moi nĩ kũrĩ mũirĩtu wa nguo akarĩhwo nĩ baba wanyu cousins makamũteithia ũĩ marorathimwo, kana mũndũ akerutĩra agoka kũmũhũrĩra akarĩha mũndũ akarĩha mũndũ akamũhe mbia mũgetha mũndũ ũrĩa mwĩtaga nũ nĩguo amũhũrĩre kwanja nĩguo wĩthambe. Ũrakĩoneka ndũrĩ wa gwĩthamba ndego nĩguo ndũrĩ wa gwĩthamba. Ndona mwanĩki ũrĩa sawa mwanĩki ndona ta wa njuĩrĩ yaku tarwana haha ina nginya irio ũrĩa ũkũrĩa. Asa ntoruta aria we na mũndũ ndacambagia mũndũ wao mwendanĩte oi maĩ. Rĩu ũrenda ũnjĩre ndegwa atĩ o rĩu nĩ arendagia nyama Kai 2018 endagia nyama mũng'etho Kai rĩu na rĩu inyuĩ mũkĩigua rĩ, no rĩu tondũ ndaigua mũrareherwo kĩrĩa mũnyuaga mũkaria rĩ, kegĩũke tũiguagia nũke no ũrakena nĩ mwanyuaga tene na kamwakĩnyuire mũkĩigua ĩ mũrĩo, kana nĩ kũnyua mũrakena to mwanyua nĩ mwaragia tĩkarehe thayũ nũĩ ndũ kũi ariana Mike nĩguo ũrerwo nũĩ mũndũ nyua kũi ũru waku ndegwa rĩ, ta rĩu we nĩ ũrahota thaa ici wanga no nyuire thutha na ndaragĩtwarĩria gũtũgia ũhoro ndegwa ta we taũbanyupa waki achana na microphone ati kunaenda tueleze kuna eda microphone 1 2 ndũgĩtwĩre ũhoro ũcio ũrathiĩ atĩrĩrĩ niĩ matamaka nĩ ngũthiĩ ũkorwo nĩguo ũkorwo ndũrĩ serious niĩ nĩ ngũthiĩ serious must me serious aya kũrathiĩ atĩrĩrĩ ona ni kũrathire ona niĩ hĩtĩ na John D ono mũkũrũ niĩ ndĩ last born and sees you see born inyuĩ mũiguaga nĩkĩĩ gwathire na mbere tũiguaga nĩ kĩũndũ kĩa mũciĩ ta rĩu ũrĩkũ
Ta rĩu nĩ mũgambo waugĩtwo ĩ kana mũiguaga nĩkĩtwo kũ ona Itu andũ othe a mũciĩ matiũĩ plus mũthee wa mũria ndoĩ plus muthenda ndoi. mũthee ndoĩ na gũkũ nĩ kwao na mwamoria matiũĩ yes ona kũrĩa nĩ wona anti ndagĩra kama ena mũirĩtu ta inyuĩ mũirĩtu ũcio ahana ta inyuĩ ararega Kwaria na ithuĩ. kũmwĩra nĩkĩ rangĩrire kama ũyũ Mũirĩtu ũrĩa wa reke auge amba ũingĩre gũkũ ũrauga atĩrĩrĩ ũrĩa wonirie Kamau gũkũ rĩ aregire kũmwĩra aingĩre kũu nĩkĩ tokorwo rĩngĩ ndangĩhota kwaria aca ndageri ta inyuĩ no rĩu rĩ inyuĩ tondũ nĩ inyuĩ mũratwĩtire rĩ mũtingĩthiĩ gũcarĩrĩria nĩwanyita ĩni na nĩ inyuĩ mwatwĩra na Ngai akĩmũhonia rĩ onake nĩ ekũmũhonia tondũ ũhoro ũyũ rĩ ahoi Ngai na athuri arĩa akũrũ a Gĩkũyũ athuri arĩa Gĩkũyũ nĩ tondũ nĩ marerorera nĩ megũtwarĩria twĩtĩkie Ngai okorwo nĩ kũrĩ maũndũ meho meragwo kwĩ mbũri cietĩtio kwĩ ũndũ wekĩtwo kwĩ maũndũ ona Musa nĩaugaga andũ matigatige ũndũire wao nĩ kũrĩ mbũri ta rĩu nĩ njiguaga maũndũ mangĩ ma Ũgĩkũyũ meragwo ũngĩkorwo ndũrĩ mũracĩrie ndwagĩrĩire kũrĩa rũracio rwa mwana waku rĩu rĩ maũndũ mau rĩ maũndũ mau nĩmo tũgũkorwo nĩmo tũngĩenda tũigue kana he ũndũ ta ũcio ũkorwo hatikĩrĩ ũndũ ta ũcio rĩ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai ona ũmwe nĩ ndenda twĩtĩkie atĩrĩrĩ na ndegwa no acogothe kana nĩ gũkena akenire twauma tigaga na thimũ ya Mwanĩki nĩ rĩrĩ riũa nderiga ngĩkĩũria mũthee akinyĩte ha Ngai mũthamaki nĩ mwĩ niĩ nĩ makire niĩ ndamakire ndarigwo nĩ atĩa na ngoma ici irakĩhorerio nĩ njohi rĩ karĩ irĩkũ nĩ irĩkũ ingĩkũrema Ngai ta makainyuĩ mũkonana ĩyo gakorwo ĩ testimony tondũ Ngai nĩ egũcokia mĩario yanyu na nĩ mũkwaria ta rĩu ona wagĩcokire we ndũkũnyua wĩ sawa ũkũnyua iria ndũraigua wĩ sawa ĩni inyuĩ ta maka Ngai ekũmũhonia na mũhikanie nĩwona ũrĩa mũrĩ athaka mũrĩ anake athaka make andũmĩire ũyũ nĩ tũrachatagi nake wamĩhitha kũ kayagwa nĩ kũmĩrora Kamau na rĩu ũrutaga bundles kũ cousins ciaku igakũgũrĩra wow kamwe cousins njega mũno nĩ rĩ pini 5 ruta
Ngai nĩ ma ndĩamũhũrĩire anjĩra nĩ aracĩki mũno andĩkaga kana ũrakenio nĩ microphone ũrĩa nake kĩrĩa ndani wainaina ũrĩa thomaga mohoro kameme iũĩ ũrakuoya mbica Dan wainaina rĩu reke ngwĩre nona rĩu ũrĩa wĩ mbere tũkũmagũrĩra karendio no mwende ĩkaruta ndegwendete raha mũno ĩtiguo mũno rĩu rĩ hau mũrugagĩrwo irio mũkwenda tũmũrugithĩrie kĩ ũmũthĩ nyama nyama mũrĩe na kĩ my brother wanyu nĩ mwega nĩ ũranjaririe rĩu rĩrĩa ũrarĩ wĩra nĩ ũramũroraga mũno nĩ kĩo twĩ no igua ũrĩa araroraga brother yake mũno ndegwa rĩrĩa ararĩ wĩra niĩ ndiĩhaga kana kahũa kana nyama mũthĩ uyu ũkamũrehera uyu ni bro yangu plus nampenda na sana niĩ ndona arwarĩte mbere arwarĩte mbere yake niĩ ndarĩ rĩu we nĩ wamakaga wakinya mĩaka 18 no sister yanyu rĩ ĩyo nĩ ngoma ĩrĩa ya kĩũnũhu to sister yanyu rĩ akĩrĩtie mĩaka 18 na ndarwarĩte na ndekũrwara na cousin ũyũ arĩ 6 nĩ arĩ sister yake na ti mũrwaru na rĩu rĩ ndegwa arwarire 19 na we 18 na we nĩ kuonania we ũtuĩtwo kwa baba wanyu no kwa mamu wanyu koguo ndũngiuga atĩrĩrĩ nĩ thĩna wa kũndũ kũmwe ĩno no ndaimono mai ndio hiyo vombe niĩ ndarĩ mai wĩra wa mũka wa na kwa no rĩu rĩ wĩ mũtiakoragwo sawa mũtianyuaga rĩu no mwakona inyuĩ mũkera nona rĩrĩa mũrahoya mũkera kaĩ njohi ĩna hinya ũrĩkũ gũkĩra Ngai rĩu njohi ĩtige kwambundwo ĩtige gwĩtĩkio na rĩu niĩ ndĩmũgirie tondũ tũkwenda tondũ twakĩrwo nĩ baba wanyu nĩguo mwarie no mũhaka mũkĩnyue ngũbu mũtikũnyua mwanjie kũina ningĩ mbũri mũkĩgũa gũkũ mũkarie Ngai mũkagĩa hinya na njohi nĩguo ĩninaga andũ hinya mwathani wa tha wetagwo atĩa ai mwanake nako agayania hau nuthu mũrĩga nĩ kwega Ngai mũthamaki Ngai Jehova mũnyuaga mũndũ nuthu nuthu
Na mũgoka wega. No. Ro. Yo. No hanini. Koguo wende gwatũ ũkona nĩwe ĩragũthũkia. Ũyũ. Nĩ nini. Koguo ĩthiĩ ĩkĩwacenaga ũrĩa ũraikara. Aca ndĩkũwacena nĩ twarega. Wende gwa wanjie gwĩtĩkia Ngai. Niĩ njĩtĩkĩtie Ngai. Nĩ njega nĩ mũikaragie. Nĩ mũikaragie. Rĩu no mũringagĩria baba wanyu. Baba wanyu nĩ anyuaga we. Ũcio mũthuri ona nĩ njũĩ akoragwo na stress. No. Kai. Oye. Nĩkwenda ona gũcokeria baba wa ciana ici ngatho. Tondũ nĩ amaroraga harĩa ekũhota mũndũrũme. Hĩndĩ ciothe. Mũthuri wa bata. Ũi Ngai aroririkana mũthuri ũcio. Na twĩna rũtha rwake. Jehova. Rĩu rĩ, we tondũ nĩ wamarehera rĩ, manyuage no makaria. Rĩu wale ndereba wa FSR. Atarĩ ndereba wake. Lori ya FSR. Lori iria nene. Na rĩu tondũ wĩ wa itũra rĩrĩ rĩ, nĩ ũmonete marĩ agima. Tũgĩthoma nao. Na rĩu nĩkĩĩ gwathire? Ndũngĩmenya. Ngai amenyuaga ta maĩ. Nĩguo nĩkĩ? Nĩguo atĩ anga nĩ maũndũ ma kĩmũciĩ. Saidi ya hau ndiũĩ. Rĩu mwena wa... Nĩ gũkua nguaga na gatuthi. Rĩu nithuĩ no wĩra tũtũmagwo. Na rĩu ũyũ atuĩtwo kwa baba wao, kwa mamu wao. Nĩwona rĩrĩa kwĩna ũndũ mwena ũmwe, nĩ gwĩtuĩkaga nĩ kũna. Nĩkĩ? Nĩ ikaria tene? Nĩ andũ a tene? Aya niĩ ona ndĩmoĩ me sawa. Tondũ rĩu athuri arĩa tene rĩ, arĩa a itũra rĩrĩ mũthuri wa mũtigaru na mũtumia rĩ, no makiuge nĩkĩ. No rĩu warora ũgakĩrigwo atĩrĩ sister yake rĩ, sawa. Gũkũ mũciĩ ũtũĩrwo kwĩ mũirĩtu ũhana ũguo. Acio angĩ me sawa. Ndĩrona nĩ ta ngoma. Na nĩ hote. Okay, gĩthiĩ kĩate. Namba. Yao. Aria. Nĩkĩ? Aca nĩ tũkũrĩha. Cia kwa Aca nĩtũrĩaria na baba wanyu. Tũtikũmũria na thimũ. Nĩtũkũtũrĩaria tondũ nĩoĩ twĩ gũkũ nĩ bara rĩ. Mũndũ e bara endaga kũheo thayũ. Biũ. Reke ya bate. Gĩka ĩmwe. By the way. Thank you. Thank you.
Hey, no apirwo andũ arĩa moĩ hihi ui Jehova akorwo wĩ hau na nĩ ũĩ ũrĩa ciana ici ingĩteithĩka kana mwana ona ũndũ ta ũyũ ui Anake aria 28 23 ũrĩa thate nĩ vigi tu hau I think ndioi so ndikwaria ũrĩa no haha kwa nĩ atĩ yu ninire ai Ai. tene tiga ena wana Abe. no Datiga wa. ndegwa aria Da. please na we si Sa. tiga kwaria kĩrĩa think bro I'm thinking. yes Sincerely. nona tena ige niĩ nĩ mũthiĩ tũmũcereire eni tũmũrĩa Ngai nĩ the Kireto Kihio. ore. Za. mũramũhũrĩra wake mũramũhũrĩra wake Yogi ana mu. ĩ ate ati one nĩ ũkũmũhũrĩra ũkĩmũneha mũhũrĩre Eni. ni tite te Endure. Ali. Keo. Mwili. alia ni ere de Ode. Oti. he Ngai Dani he twanathiĩ gĩthũri-inĩ no kĩo mũthĩrĩ gĩkĩ kĩa mũthĩ nĩ kĩritũ Nema. Erni. okay. ya a rika Hmm? ni wa rika na de o sio ka ru nĩ arikana ndegwa ndũrona thimũ ya mũthee ndegwa ni na mbo Simbuhan. Anak. oi o ti ada ko muera Yoke. fa mu ro Itu. Kira. Ramga. dego fa vi ra man aya they can have the speaker loud Haru. loud Muthe. have speaker loud loud Dreda rere. Okay, mo si. akĩrĩ wĩra loud oyo Muthe. Mose. oyo tiga nĩarenda ndĩmũgeithie ithe wa ndegwa anake aya Ngarĩ makwendete mũno we wĩ mũthuri wa bata tareke tũmĩkĩre loud speaker nini wĩ mũthuri wa goro na Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa kũrũgamaga na ciana ciaku na gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai
gutiri undu uremaga Ngai ni uku ni ndiroka na thengio ni gutuhe rutha tugoka guku gwaku Ngai akurathime Amen. no riu korwo kiuma hakuhi ni tungiakiaragia no ni tukumenya ria tukuonana Nĩ ũkũmenya rĩu gũka rĩ na niĩ ngĩhoya rũtha tondũ ndĩ wĩra. Okay, riu ndegwa nĩ ũratinda akiuga atĩ auge twĩ nake haha ndegwa e mchezo mũno no Ngai akũrathime Ngai akũrathime weruta wĩra nĩ tũgũkĩaria nĩ tũgũkĩaragia na ndakĩigua ũrĩa makĩrwarire o mũndũ akinye mĩaka 18 akagĩa na thĩna. No ndĩreciria no ngoma ya mwĩhandĩrĩro tondũ na ithe hatirĩ mũirĩtu ũkĩrĩtie Nĩ harĩ mũirĩtu na wĩ gatagatĩ kao na ndarĩ thĩna. na rĩu twaigua ningĩ kwa your sister kwĩna ũhoro ũcio Kwĩna mũirĩtu nake na nĩwe mũkũrũ kuo. Ui Ngai no rĩu Tondũ korwo no ũkore indo andũ makoragwo mena gĩthĩna kĩnene makanyitĩka rĩ. Mũndũ onaga tarĩ macaitani maikĩirio tondũ nĩtagũitwo maitagwo. no kũhoya andũ no kũhoya mekũhoya rĩu we ũthiaga kanitha kũ Niĩ thiaga kanitha independent nĩ makĩrehaga mahoya gũkũ maita maingĩ mũno. tũtikũnoga nĩ kũhoya Ngai nĩ ũrĩ ũndũ ũmwe ũndũ ũyũ wa njohi woimire kũ Njohi ndara niĩ ndiũĩ tondũ rĩu mwanake ũyũ wanjĩrĩirie kũmarehera njohi nĩgetha makahota kũrĩa na kũnyua rĩ. Nĩkĩo mwanake amahe burara gĩtagwo kũria. Rĩu njo no wabumbũrire oro njo wa kũmahe njohi. No matanyuĩte njohi no ona nginya matingĩario na atĩa. Magatama rĩu gwĩtama kũu nĩkuo thĩna. Okay, tũkwenda gwĩtĩkia Ngai tondũ Ngai akĩrĩ hinya gũkĩra ona njohi Ũguo nĩguo njũĩ. Niĩ na njũĩ kĩrĩa kĩrĩ maruta ũkombo-inĩ ũcio nĩ mahoya. na Ngai nĩ egwĩka atĩ no tũgũcoka mũciĩ ũyũ no gwetha hunjia tũcoke gũkũ tũkĩhoe na twĩtĩkie Ngai Nĩguo. Ngai akũrathime na riumagarĩro rĩaku na igũndũkĩ rwa kũheage hinya na thengio na nĩ kwaga kũnogio nĩo mahũra thimũ woete Njoyaga hau ndiendaga rĩu ndĩmatigana na nĩkorwo ngĩmenya mena thĩna ũguo no makorwo nĩ thĩna makĩgeire. No mũhaka ngamĩguthũkĩra. thengio ona kũmasustain ũguo nĩ ũrageria Ngai akũrathime Amen. rĩu we wĩikaraga nyũmba ĩno maratuonia Ĩyo hau kĩanda nĩkuo ngĩnyua irikaraga. no mamu wao nĩ ahurũkire Mamu wao nĩaregete kũhurũka. Tũrĩkĩaria weruta wĩra Ngai akũrathime. Amen. Asante. Kama utakiumirenge reka ithe wa ndegwa Aya. kana ukwenda kwaria nake sawa reka Guo. rĩu rĩ mwanyu mĩario ĩcokaga ndeka O rĩu ndũĩ gũcoka ta rĩu ndirĩ mũndũ tũrĩa nyuma by the way rĩu no iyo nĩngĩ nĩtũrakũigua ĩni iwe ndegwa niĩ plus no nyende kaburu gaka kone mũndũ ka nguo na thambia mũndũ ũngĩ gathambagia
nguo le no mũthambagia no twakiuga ũcio wa kũhũra oke rika Rĩu rĩake Mwana. nĩũĩ rĩu Matirĩ. kĩũndũ nĩ kĩrĩ maũndũ twendaga rika rika rĩake nawe ũgateithio nĩ rika rĩaku niĩ gĩteithio thiaga no ta rĩu ũguo ahota rĩu no hote kũrũgama Raici. Ndũgamirio nĩ mũndũ. ta geria Ũũ. ĩtĩko kũgwa kĩoro Utungu simama Hapana. bazu Watanyonuo. ai bazu na gama Akinya ni wana. to kuri ko Asa Ona huyu doga. Arenda ndugu anei. no kĩndũ ndĩmwĩraga nĩ rĩrĩ tũikare tũrĩake wĩkare mũrĩakenu na thayũ na mahoya na riri zin maũndũ ma andũ niĩ ndiguaga niĩ nyendaga ũrĩa njũĩ ti njĩrwo nĩ mũndũ ona woka ũnjĩre nyua ndawa ĩno nĩho gia no ngũririe ĩhone tie rehe visa kana we mwene anjĩre ndarĩ arĩ akĩnyua akĩhona ũguo yani ndithiaga na Uendangi. ndithiaga na rũhũ asa ndĩ mai ona baba he maũndũ angĩnjĩra na ndege ndĩmwĩre maya nĩ mahĩtũke nĩ mahĩndĩ yes hĩndĩ ciothe na ti rĩmwe ndĩmwĩrĩte ũguo rĩu ndĩ na gĩkeno tondũ thaa ici speech yakwa nĩracoka nĩ ũndũ wa na maũndũ nĩ mekwagĩra nĩ ũndũ wa mwathani Ngai ũrĩa tũrĩtie muoyo tondũ tiga nĩ Ngai mũndũ mũrebi nĩ mũhĩ Nĩ madoga. ju mũndũ mũrebi nĩ mũndũ wonekaga ũyũ nĩ mũrebi no ithuĩ ona twanyua ndũngĩmenya tondũ
riri wa Ngai nĩ different tondũ nĩatwendete na njugaga angĩkorwo Ngai nĩwe wandehire thĩ ĩno ĩno thĩ nowe ũkanduta no ti Mũndũ. ti kũinaina Ti kũinaina gũgakũruta thĩ. kũgwa ti ũrogi ti ũndũ wa ũgĩkũyũ nĩ Amen. Ngai Amen. mwenye. Amen. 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 Yes. Njugaga ciugo icio Mũthenya. nĩ na rũcinĩ. Amen. Yes. Amen. Ngai ũrĩa wakũrehire thĩ ĩno Yes. na nowe ũgũkinyĩtie hau Yes. na nowe ũgũikarĩtie Yes. na wauga ti kũinaina Yes. na ti ũrogi Yes. na ti kũgwa Ĩĩ. ũgakũruta thĩ ĩno. Ngai we mwenyewe nĩ ũgakũruta. Yes. Nake Ngai witũ nĩ arĩ matũ na matũ make matirĩ njika Yes. na nĩ aiguaga na nĩ aramuona na mũmwĩhoke mũno makĩria hĩndĩ ciothe. Takei ndĩmwĩre kwarĩ nĩ mũrĩ Bible no rĩrĩa wona ihinda rĩ Yes. ũthome ibuku rĩa Job. Download. Ibuku rĩa Job. Yes. Job. Yes. Ayubu. Yes. Ayubu arĩ ndũgũ mũno na Ngai. Job 1. Ayubu. Job chapter 1. Arĩ no nyende assignment ĩrĩa ndakũhe Yes. nĩ gũthoma ibuku rĩu Job. o kahora. Yes. O kahora chapter ndĩrĩ chapter nyingĩ ikinyĩte 42. Yes. Ũigue Job mathĩna marĩa agereire. Yes. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga oririe Saitani no anyonera mũrata wakwa. Yes. Koguo Ayubu arĩ mũrata wao wa Ngai. Na Ayubu rĩ athĩnirio magerio ciana igĩthira indo ciake igĩthira na arĩ mũndũ mũtongu mũno. So No rĩ atĩrĩrĩ 42 ũngĩthoma rĩ arĩhirwo double portion. Koguo rĩ mwĩtĩkie Ngai atĩ kĩambĩrĩria kĩanyu no gĩkorwo kĩhana oro ũguo no kĩrĩkĩrĩro yes. nĩ mũkũrĩkĩrĩria wega nĩ ũndũ wa Ngai. Ĩĩ. Ngai witũ ndegwĩtĩkĩra wĩthĩ wanyu ũthirĩre. Rĩu ndĩũragia niĩ na mũrũ wa Mai tondũ nĩ kĩ twekire nĩguo kana nĩ mũndũ kana nĩ maũndũ mone nĩ wega twage kũruta wĩra tũtũre nyũmba thaa ciothe nĩ ũkwara rũĩ. Nake Ngai akĩmũtũmagĩra araika. Nĩ wega. No rĩu rĩ ena gĩtũmi kĩanyu no korwo ena ndũmĩrĩri arenda gũtũmana thĩinĩ wa ndĩia kana Limuru kana bũrũri-inĩ tondũ Mathayo 25 from 35 yugaga ndarĩ mũrwaru ndarĩ mũhũtu ndarĩ mũtarũkĩre nĩ ndũĩ. Koguo rĩ na tũtikona God in person. Koguo inyuĩ mwĩ haha rĩu mũmenye mũrĩ abatarĩ and there is God reasons rĩ ithuĩ tũngĩagĩra kĩgũkũ ko muma wĩra. For the name of God to be glorified and to be praised. No nginya mũngĩgera hau no Ngai witũ no ekũmuonekanĩra mwanĩki na ndegwa. Believe me not. Believe me. Believe me. Joy, there is God's reason. Yes. Kuna sababu ya Mungu. Ta niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekaga. Nĩ nani ekaga? Niĩ rĩ kuma 2013 na
Rĩu ndirĩ ndahĩnja. Ndũrĩ wahĩnja. Ũrĩ o mũndũ mũthaka. Na ona ndĩna mathĩna. Ngai aromũririkana. Ngai aromũririkana. Tete mami last year ndirahĩnja. Mamu wanyu akurera cia? Arĩ mũrwaru ndiahĩnjaga. Na nĩ ndamũhe kwa mamu wanyu nĩkũ? Rwa mbũri. No gũkũ? Ndĩia. No ndĩia ĩno. Okay. Tũrĩa ndĩia. Ona kwa guka no ndĩia. Rĩu rĩ ta geithiai andũ a channel ĩrĩa mũmere rĩu nĩ mwakenio nĩo. Ĩni. Yes. Ndũnyite rĩu ndũkũhota kũnyita. Na warie. Aya. Andũ a Nungari. Nel ya Nungari Muhesh niĩ njĩtagwo mwanĩki wa mũciri. Nĩndamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrĩega. Rĩu twĩ mũciĩ gwitũ. Muhesh nĩokire kuona ndĩmwĩre nĩ ũranyandĩkĩire. Andũ ake niĩ ndĩrarĩ inbox yake Facebook. Ndamũhe namba. Yes. Ranjia kũchat. So we hau ugaga atĩ Muhesh ndacokagia rĩu twĩnake. So ndirĩ na thĩna no mathĩna ma mũtũrĩre na thĩna mwĩhoko no kwagĩra. Amen. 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 Ndegwa nawe geithia. Aria. Area kamera. Botie tukĩhere. One, two. One. Nĩguo. Tiga. Nĩ njĩtagwo Dennis Ndegwa. Njĩtagwo Dennis. By the way, Kedi. By the way. Kau. Hapo iko sawa. Njĩtagwo Dennis Ndegwa. Nimete Ndeia. Wait. Nĩ uge nĩndĩreciria kuma gũkũ ndĩ mũhonu. Amen. Amen. No wega ũmere wekaga atĩa. Nĩ ndarĩ wĩra wa boost ĩrĩ. Ndarĩ wĩra wa boost ĩrĩ. Arafu ona andũ acio a boost makĩrega nyende na boost ĩrĩ. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩwona wĩra wa Nĩta wega. Nĩkĩ ekaga bucĩrĩ? Niĩ nĩndahũraga thubu. Nĩkĩ wambirie gwĩka nĩguo wĩrwo ndũgathiage?
Oh, ai. Oh. Hai. Aria. Dia taka. Nyago. Itako. Ai. Ndathire na mbere na bucĩrĩ ngĩthiĩ ũguo no rĩu andũ acio makĩrega nyendere na wĩra wa bucĩrĩ. To wanjirie gwĩka atĩa? Tondũ ndambirie Ambirie gwĩka atĩa? Kũgũa. Aria. Nĩkĩ? Ciakwa cikũnene. Aya. Niĩ okorwo ndũnakena nĩ nĩgũka reke thiĩ. Tũtarakĩaria. Sawa. Maka wĩna wana. Asa ndirĩ na wana. No. Wĩna wana? Nĩ ũguo. Nĩ mũndũ ũyũ. Atĩrĩrĩ mwanĩki tahoithie tigana nake tatũhoithie. Hoĩ. Rekei tũhoe. Ngai mwega, Ngai mũtugi, Mwathani wa igũrũ, tuoka mbere yaku twĩnyihĩtie mũno. Niĩ mwanĩki, ageni akwa nĩ macerire, Mwathani, nĩ gĩtĩo kĩnene, Mwathani. Thengiũ nĩ kanya kau ũheire mabera. Ngai witũ, thengiũ nĩ ũndũ wa irio cia ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa gĩa kũnyua ona mĩhumbĩre itũ. Thengiũ nĩ muoyo, thengiũ nĩ mothe ũtwĩkĩire ũmũthĩ, ona ũgitĩri nĩ ũtũhete. Thengiũ Mwathani, ndahoya ũndũ ũyũ twĩna guo, twĩna ndegwa, tũninĩre nyota ya njohi, tũninĩre ũndũ ũyũ wa gwĩciria no nginya tũnyue nĩguo Amen. Yes. kana Yes. thiĩ kana tũhũre nguo zin Mwathani. Yes, Lord. Tũninĩre Ũyũ nĩguo Ngai wĩ hinya gũkĩra njohi. wa gwĩciria no nginya tũnyue nĩguo function. Yes. Thengiũ Ngai Mwathani, ndahoera baba witũ, Yes. mũthuri ũcio nĩakoretwo mũndũ mwega mũtũrĩre-inĩ witũ. Yes. Mwathani, mũhe thayũ, favor, luck Yes. na opportunities cia wĩra ũmuongerere Yes. Nĩguo Ngai. ahotane na mũtũrĩre wake ona gũtũrora. Amen. Mwathani Ngai witũ, tithuĩ Mwathani ega biũ thĩ ĩno, na Mwathani tithuĩ oru biũ thĩ ĩno, no Mwathani
ni haria o sugo na aga mwathani ndahoya o tu a raika a maundu mega me to re inde I to na aria ma to ri si Amen. mwathani ndahoya Ngai witũ Amen. na ndetĩkia. Amen. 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 Mwathani amwe na mahoya mau wahoywo nĩ mwanĩki Ngai na metĩkanĩria na ndegwa ona ithuĩ tũkwenda gwĩtĩkia ũguo Ngai, reke meherie meciria atĩ no magĩire na speech ona magĩe na hinya wa kuma manyuĩte Ngai mũthamaki wa thamaki ũkĩrĩte indo ciothe, na tondũ no wagethekanirie mahĩndĩ maya rĩ, Ngai witũ ona ũgĩtwara ndungata yaku Ezekieli kaburi-inĩ akerĩria mahĩndĩ makuĩte rĩ, ndũkerĩrie maya ma mwanĩki na ndegwa Ngai, ndũkĩmahũmũkĩre Ngai na mĩhũmũ yaku ĩrĩ na hinya, na githĩ tuwe watũkũmbanĩria Mwathani, ĩtĩkĩra kũririkana ciana ici Mũrungu, ĩtĩkĩra kũmaririkana Ngai, we wiki ũgocwo na wĩkĩrĩrwo Ngai, ũgoti wothe ũgũcokerere, gĩtĩo gĩothe gĩgũcokerere Ngai, nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho Mũrungu. Rĩu mũthamaki wa thamaki, ithuĩ Jehova tũkwenda gũkinyia tabarĩra ĩno hau mũthamaki, na ndahoya atĩ to gũthiĩ oro ũguo mũtandao-inĩ, Ngai nĩ kũrĩ na ũndũ ũgwĩka, nĩ tondũ nĩ ũkwarahũra intercessors, nĩ ũkwarahũra arĩa mekũrũgama ithenya-inĩ rĩa ciana ici. Ngai witũ no twĩgwetereire, nĩ tũĩ kũrĩ andũ ũrathimĩte na maũgĩ matiganĩte, okorwo nĩ mũrimũ Ngai witũ nĩ ũkũrigitwo, na Ngai witũ kũngĩkinya ti mũrimũ, Ngai nĩ tũrenda ũingĩrĩre na wĩke ũrĩa wĩkaga, wĩteithie na wĩgocithie. Jesu witũ rĩrĩa ũraceraga gũtirĩ mũrimũ wana kũrema, Ngai witũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga ona ũrĩkũ, gũtiramakania nĩkĩ ona kana nĩ thirĩ. Ngai ririkana ciana ici, na nĩguo Ngai witũ ciũria iria meyũragia atĩ Ngai witũ nĩkĩ mekire, kana nĩ mũndũ wonire amonuhe maikarage haha, Ngai Jehova ũtuĩke wa gũcicokia. Jesu witũ rĩrĩa woririo mũndũ ũrĩa watũraga mũrwaru harĩa karia-inĩ, no kĩũria no wehĩtie, woigire onake ndehĩtie na ndo matiehĩtie, no nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku rĩgocagwo Ngai. Mwathani wĩgocithie na ciana ici, wĩgocithie na mũciĩ ũyũ wa mũthuri ũgwĩtwo Mũciri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ na toguo ahoerwo nĩ ciana ciake, mũririkanage no mũrathimage, riumagarĩro gwata ihũndũkĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na weka ũguo Ngai, nguma na ũgocira ũgũcokerera. Thengiũ Ngai kũrĩ arĩa othe maceraga mũciĩ ũyũ, arĩa mokaga kũrora ciana ici Ngai, marathime no meke wega. Ngai witũ anake acio marerwo nduthi, marathime Mwathani, acio monaga ihinda magoka kũmarora, wothe ũnyitaga itemi Jesu witũ, nĩwe ũhingagia kiugo gĩaku kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Mathayo 25 from 35, oh my God, atĩ ũrĩa Jehova ũgekĩra mũndũ ta ũyũ kaũndũ kanini, ti mwanĩki kana ndegwa agekĩra, ĩndĩ nĩwe agekĩra Mwathani, na nĩ agaikara mwena-inĩ wa ũrĩo wa ithe witũ Ngai. Jehova Ngai, gĩtuĩka wa gũtũririkana mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ wega nĩ kũndũma mũciĩ ũyũ, thengiũ na timu ĩrĩa tũkire nayo Mwathani. Jehova ona ithuĩ ũkĩririkana arĩa manyitagĩrĩra ũtungata waku, Ngai witũ ndũkanatũhĩtũke, ndũkanariganĩrwo nĩ nyũmba yakwa, ndũkanariganĩrwo Jehova, ndagũthaitha. Nĩ nyihĩte mũno kuona atĩ nĩ ndiũ ũndũ ngwĩkĩte, no ithuĩ tũrĩ agima Ngai, ũi mũthamaki ona gũtirĩ ũndũ magwĩkĩte, no nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku rĩgocagwo. Tũrathima Dani na timu ya kamera, mũthamaki wa thamaki, mũrathime na mawĩra make, oro hamwe na Faith Mwathani, rathimo na Kombo Mwathani na bamĩrĩ yake Ngai.
Ngai rathima partners aituothe Ngai eroreri aituothe Ngai oro marathima na oro meka wega Jehova na ndahoya wothe ukuona ndeto eno Ngai agie na ida ria gugucokeria ngatho one toroka waida Jehova ni amu mwaniki na ndegwa maciarirwo na magikura na makigimara tarume aria angi mwathani na riu Ngai witu riu ningi magicoka gwikora mahana uguo na nowe ukumaruta itanda-ini ici we nowe ukumaruta guku Ngai witu maumagarage ni tondu wi Ngai tuone onene waku Murungu niguo Jehova tondu wi hinya na wihoti thiini wa ritwa ria Jesu na ni thiini wa ritwa ria Jesu twana twacokia ngatho Amen. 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 Amen.